Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩarũmĩte keni atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũmũgirĩrĩria gũtigania nyitithania ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa ahingũrire kĩganda gĩa gũthĩa thimiti mwena wa Salga, Uhuru nĩaugire thayũ na ũrũmwe nocio cingĩrehe ũthii wa nambere na mieke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Haja yetu sisi ni maendeleo, haja yetu ni amani. Na mimi nawauliza Wakenya, tuje pamoja. Kenya hii hatuhitaji sisi wote. Hatutaki kubakisha mtu hata moja nyuma. Na tusiogope tukija pamoja. Uhuru ningĩ nĩoririe Akenya mere ateti matige inegene na mamarutire wĩra kũrĩa arutire mũkana atĩ ndaramakio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ gũtigĩrĩra bũrũri wĩ hamwe. Mimi sitatingizika. Hapo ndipo mimi nipo na nitasonga mbele na hiyo line mpaka nihakikishe ya kwamba Wakenya wako na amani. Sio baada ya kila miaka mitano kila Mkenya ati ako na hofu, nitaamuka namna gani, itakuwa nini? Hapana. Mũkana wa mũtongoria wa bũrũri ũkĩte mũthenya ũmwe kuma atongoria a mwaho wa Tanga gũcemania mwena wa Naivasha kũrĩa maraugire nĩmegũkorwo magĩtabania mĩcemanio mwanya ya BBI. Hiyo safari hakuna mtu atanizuia jameni. Hiyo nimesema. Hiyo safari nitatimiza. Mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri ũrĩa nĩ ũmwe wa gĩkundi gĩkĩ nĩ ekorire haceke rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri augire nĩ maitho amũhete na ndanaheo kanya ga kũnyita president ũgeni gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Bahati kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ekũrugũragia farafara. Kama kuna kitu mimi nitawacha, nataka kuacha amani wakati yangu itafika. Watu wa Kenya wawe wamekaa pamoja. Na hiyo ndiyo haja yangu kubwa. Uhuru oigire nĩ gũkira akoretwo akirĩte thutha wa gũthikĩrĩria mĩario ya Ngũnjiri ĩrĩa akoretwo agĩtuhũka, no nĩoririe aikari mamuona mamwĩre ũũ: dunia ambayo iko na vurugu kila wakati, maendeleo inakwama, pesa inapotea. Sasa hatutaki mambo kama haya. Ngũnjiri ndanakuhĩrĩria hema ya atongoria na egũtukanĩte na mũingĩ onake gũthikĩrĩria ũrĩa president ekugaga. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.